Mathaa ma utuku thaa kenda wabici cia thama nyũmba-inĩ ya Nyayo gũkũ Nairobi ikoretwo igicererwo ni magana ma Akenya makiara raini kinyagia utuku. Akenya aingĩ arĩa marenda marũa ma thama marahanyũkania na ihinda rĩa gũcenjia marũa mao na kũmatua ma kĩrĩu gũgĩkinyĩria mweri wa kenda, ta ũrĩa thirikari kũhetũkĩra minista wa ũgitĩri Fred Matiang'i yathanire. Taifa ya nje ya Kenya kuma mathaa-inĩ ma thaa kenda jana thĩinĩ wa wabici ici cia thama, Akenya makoretwo makiara raini na angĩ ona gũgakia matarĩ marona utungata. Hapa nimekuja saa 11 na nimepata watu 300, karibu 300, na wengine walikuwa wanaingia tu hivyo hivyo. Amwe makiuga ni maraherithio na gũgĩkinya thaa 2 cia rũcinĩ no andũ ta igana kinyagia 300 maratungatwo na kumwe magetio mahaki nĩguo maheo utungata ũyũ wa thirikari. Na angĩ matiratungatwo tondũ no kinya gũkorwo na kamwene. Rĩu before we clear the kamwenes, rĩu nake ũrĩa atarĩ na mwene rĩ. No rĩu mbica ĩno nĩ gũcenjia thutha wa Kĩhalangwa ũrĩa ũcerete Nyayo House thaa 11 cia ũtukũ kuga ona thengia ya gũkorwo nĩ kĩhoto kĩa Mũkenya kũgĩa na marũa maya mekwamba kwerũhĩria arĩa mararĩ na marũa hau kabere. Those people who are renewing their passport from machine readable to the e-passport get priority. Hapa kuna watu ambao wanataka passport hata hawataitumia hata siku moja. They are just ati anataka tu awe na passport. It is not bad, but passport issuance is a continuous process. Aririkanĩtie arĩa marenda marũa maya makĩria ma gũthiĩ mawĩra nĩ kinyagia monanie marũa ma Ministry ya Labour. My friend, if you know you don't fall in the category I have said, don't waste your time. Go and build the nation in another time. You will come and get your passport at your own time, but not when you have got this crisis. Thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũhingũra iceceni cia thama mwena wa Naikuru, Gĩthumo na Embu. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.